Rĩu mũini wa nyĩmbo cia mũgithi nĩwe Wanja Asali ũrĩa wĩĩtaga mũtoto wa Kiambu. Nĩ aumĩrĩte na akageria gwĩtetera kuumana na ndeto iria cirarĩ kwa Joyce wa mama, kũrĩa Joyce wa mama araspreirwo na acid ũthiũ-inĩ wake. Mũtoto wa Kiambu aratuĩka atĩ nĩwe marakuruhanĩte harĩ mũirĩtu ũrĩa ũratuĩka nĩ mũrugi wa keki na nowe ũratuĩkire wa gũthũkia ũthiũ wa Joyce wa mama. Wanja Asali augĩte atĩ we ndarĩ na ũndũ makuruhanĩte na mũirĩtu ũyũ, no ĩndĩ ndeto irauga atĩ nĩ mararanagĩria na thimũ thikũ cigana ũna hĩtũku, ona ningĩ mũthenya ũcio na nĩgetha athiĩ akore Joyce wa mama. No ĩndĩ Wanja Asali akĩyaria na agĩtetera augĩte ũũ: Hello guys, I would like to explain everything that is happening. Andũ matige kũngua ũru. Tondũ reke ngwĩre, mũndũ akĩenda namba ya mũndũ gũtirĩ kũndũ atangĩmĩona. Huyo dame alinikola akikuja. Eh? Mwenye sijui sikuwa najua ni nani. Alikola akikuja, akasema ati ametoka Mayas, agioka ku. So ona akihura thimu ri, tutinaiguithania wega. Vile tu watu vile watu wamechukua hiyo story kama sijui nini, ati Wanja sijui alifanya nini, ati Wanja alikola huyo dame sijui nini. Okay, diramenya ore kurathi na mbere Facebook, but okay, wase wenye wananipigia wananiambia sijui Wanja sijui ni umefanya nini, but I would like to explain this. Ni reke gora muhiki ucio we dimoi na mũndũ angĩenda namba yako gũthiĩ kũndũ atangĩona. Ũguo ona akihura thimu ri, ndĩranengerire mũthuri wakwa. Nikapatia nyoko nikamwambia this number ni namba mgeni, hebu shika uchukue usikie ni nani. Arorie nyoko mweko. Okay, nyoko akamrudishia to achievers. So si, nyoko vile alimwelezea tu kama mtu innocent, ati ni mudu ke ni mudu tu waine atodereshirie ni mudu tu waine, na akakuja muhiki ucio kindu kia mbere arokire gwika arokire arorie atiriri Wanja na Joyce meko. Just that aigira kuria Wanja na Joyce meko ri ara soki aigira thiniye ri aroka aikara thi arorio tiriri we woka haha weu akasema ehe okay mimi ni ati tondu ria wikarite haha ri hite bia cigana jikare umesiki so ni de malikuwa tu mnini aya na kuringana na mwene kirafu ri mwene kirafu ni urahurire hwai na kuhura thimu iria arahurire arahurire thimu cihana tari cia threat tondu rajiria ehe ndina call log sisi ya nyu aga kiginya kihura ginya missed call iyo urona ad kitu ya tha vita aga na kira ri ya muthenya tukirecord na mwaganu wa gacara so haiku ati nini tondu missed call iyo ri ndirageragia gwetha na mbeo irari iriku nikapiga by mistake ikamfikia if kama yenyewe nikapiga by mistake nikitafuta hiyo namba ikafika akapiga ewa ajani mwatiga mwahingithia mwatiga mwahingira thiniye na kiki nikamwambia oh niwe sasa hapo juu tulikuwa nao watu wa media wakaanza kurecord sasa huyo in fact awase wa media kama wanaweza toa hiyo nini awase wa media because wanaweza toa hiyo nini hiyo mario turaririe mimi naweza takatua itoe sababu iko kwa simu tondu wa hurali throire ginya miario hiyo na ndo asio wa media nasikia waliniambia hadi niuliza kama hiyo kitu iko na license kama haina license agado so ado huo marenda gukua ri ni makuyo huo but mimi kwani mimi ni nani ũrĩa mũrĩenda gũkua nyingĩ niĩ rĩu ngũgĩcoka njĩke atĩa.